murata wao wa gatene bacokira kigacira muno na kigia mukawa muko yes na Kemana ti hakuhi thabari ya guthi Kemana ri ni ukumagaranga yes uthiro cyo na akira kindu gwitao housewarming tondu naka mukawa munene ri nacokira kirilokita koragwo riri haria ithanga ithanga na gukumuranga yes gukuigagira macani metawa atia manya mananathi kakuzi na kuu theini yes nyagakite mucie mukoigo kuu araki athuri acio ri no mwaka mete toni aratake ake agatene na aramera guku mwakinya guku everything is catered for yes gutire ngara mengi ndio inyo murabatara guka yes muke na mundehere nda cianyu ciihutu muke mutarite ya kuria na gya kunywa na nginya gwa kurara mucoka mutwarwo utiri mwari kiaria mundu ekunogera ri ofeyo ni thaka mugutwarwo mukawa mundu aiguite handu hatari ngarama guthii ndio na muikare mumenyete ati nie ngumugira nginya Kemana ni ngumutumanira ki ngari motokaya aragitumanirwo box ici cia tua enya muhore yes iyo ni kurumana miwega guthii Kemana ni arakigirwo na marok na ni maroneka mena kaogege keho mahingurite nyamu ino ya iguru ngari akereithie tutumeirwo ithe tituikareta chomba hingura tuthi tukirora ndu tuonaga uthungu mahingurite chomba makiro ina nyamu hingura twakinya mburo ti ukahingura haruta mukwanjo amatua mai Especially tukagithula ire hingura wega kune ndari biashara tenenge iyo makingia no thika hora hau tugatwa rwarie ninge ni muni aturi wakuru ni ndwa ruho makinya ndi ne makahingura maasi ando ne maramatambura muno kumbe ndo mareciria ni campaign niwona no marandirikana mana ninjua njogo kuria riritwa inene yes ngeithaniria we salimia kagwe sana ndio mekwa jomena na buchuri marai kinya ithanga igogora rirathi wega wema tondu kurare nginya na aini akurihuo na itura yes we na kurihuo na itura yes marari ngithia re mituge guku gikeno kini wa muciuyu marasa kamaranyitha ni mena tugotu tutathia ndubi twakuhurwo na mai ruri tunuka haha reka unukaga kagoti gathuti ungihura na mai ari undu rutumoruru rwa haha thi ni cuhaga na guoko-ini acokaga kagia na tuthundo haha githuri maragĩtia karũmũ marauga nĩ twĩna rwĩmbo twenda go presenter tũnĩ athuri aya atandatũ arata mathuri mũno marekĩrwo karũmũ rũu marathiĩ makanyita no cianda makauga nĩkĩ kĩu ndaigua nĩkĩ ndaigua renga rĩciũmbũrane marathiĩ maikagia kagũrũ kamwe mwena na kangĩ mwena ũguo na ũrĩa matongoretie ena kabunja ka jeshi Ndio makĩirwo kila kitu imeangaliwa he andu marathire maracũngĩrĩria hathara tondu kwĩ andũ marahũra andũ mbica kũu na magacicuria handũ harĩkũ handũ harĩa ũguo ya paparazzi paparazzi ya moka magongona-inĩ njũri nĩwe ũkũmena hũrwo mbica kũnua inyamũ style ciothe gũkũ igongona rĩrĩ ũrĩa tũririkanaga ndio tũhũrwo mbica
marahũrwo mbica itanyiheire magana maya meri nĩ mahũrwo nyingĩ marahũra ona mũndũ wothe marona ta maramenya kamwari waniĩ tũhũrwo mbica mũthenya ũyũ ti mũnene mbica icio rĩ maragayanio mũndũ ciake marauga yendo kwana twagia orombamu twaihũria orombamu mbica ĩmwe ũranĩhia atĩa tondũ mwahũrwo nyingĩ rĩ tũkũmũrĩhia 30 nĩ sawa rĩu ũgũthiĩ mũthuri ũyũ mwene gũkũ rĩ etagwo Wachira enda mwambie wasee yake rafiki kutoka Kimana wamepigwa picha ya pesa ngapi ni shilingi 30 maita 200 niki nĩ ngiri 6 si ndio ndio ila suharia yes nĩ mahũrwo mbica nyingĩ mena mũndũ ũkĩhũba ndwĩra nĩ manyuire na mena ngari ya tua ona mbica nĩ mathire na maigĩrwo harĩa mbere nĩ ndereba mũndũ wa mbica aracoka aramera atĩrĩrĩ mtu mwenye mmenituma kwake kaniambia ndio anawalipia pizza amesema pizza mnajisimamia hapana maambie ni njoo na kikundi yake kutoka Kimana Licho kitu nimemwambia hivyo na akasema mnajisimamia. Sasa nimujue vile mtanipea 6,000 tumalizane, manake hata printer unaona imepata moto ikasimama kwanja. Kijama siri nĩ hiũhire nĩ wĩra mamu yatĩ manake kilio gwĩka tiga ithweri nyingĩ nĩtũraigua wĩna rũrĩmĩ rwa gũkũ tũrĩ nĩgũcokia mbica imwe nĩtũgũcithathaũra ĩno watũthondekera kalenda nĩtũkuoya otire kĩndũ ta kĩu mũthembe mbica mũrarĩha ciothe kwanja nĩ inyuĩ ona thithe tũmũhũrie nĩ inyuĩ mwĩtirie kwanja mugie tũmũrũmĩrĩre harĩa hothe mũrathiĩ tũkamũhũra mbica mbica yauma nĩ yauma ũrathi mũngia na mũciĩ Esther mũthuriwa gĩtũngũrũ nĩ ũrĩkirie kwendia aca handũ hagĩa igecai no mũthi mwarie na wanjũ twĩna mũrũme haha mamenye ũrĩa tũgũtũmĩrwo 6,000 ciume kũ nĩ ciũria irĩkũ icio ũratwenjũria we iria ndiauga ũtũme mbeca twĩhatũre kana mwenda gwatũgĩra gũkũ ũguo ithanga borithi tũkuĩre thĩinĩ mbeca nĩ ciake 6,000 mũndũ ndakĩũragia wetũma ndiĩtũma kĩndũ nĩ iterĩtwo nĩ ciake mũciĩ nĩ kuoma athuri kamwe karaigua nĩ thimũ iria ĩkĩragwo speaker ũkaria na mwena ũyũ ũngĩ ũyũ ũtarĩ gĩcicio mwĩrĩ nĩ mbica tiwahũrwo atĩ mbica karĩ x-ray nĩ mũingĩhirie ciũria mũno inyuĩ karĩ x-ray kana ultrasound nĩ mbica mahũrwo Germany Center mwene ũyũ nĩ kwaritwa kidogo rĩ aramũria atĩrĩ mbica mũgũkĩhũragwo icio ciothe ciake njũũ aca nyuĩ ũraugia indo ciothe nyuĩ ũrarungamĩrira inyuĩ mwĩna mbeca cigana nĩtũkũgeretie tondũ harĩ ici 6 tũrĩ nĩtũkuotete kũrĩ ici 530 twacangana na nĩ kwĩhinyanĩrĩria nĩ marakĩrĩhĩirwo mbica marathire common ground mbeca icio iria thona ironeka rĩu mena mũndũ kĩhũba kĩa mbica no maracoka marerwo atĩrĩrĩ mbeca ciao cia gũcokio rĩ nĩ macirĩa maingĩre mũndũ 3 nginya Kimana yes athuri kamwe karamera atĩrĩrĩ njũ kamũtararuta mĩtwe mũgeithania ndigithia tũrageithania twĩ thĩinĩ wa cania 8:46